Hinyiriria urumwe wa Kenya mubango-ini ucio. Endia a maguta maratetia magoti ma VAT makiuga nyongerera yo ikuria baita yothe. Jackie Maribe na Joseph Irogo gutariria igoti kuria mare muthenya uria Monica Kimani oragirwo. Kamiti ya wiguano gwikira kirore muthingi wa utungata wayo igithema kuruta wira na watho wa president. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ gakunyita ũgeni metheni ito ya mohoro ma INooro Hwainĩ. Twakena muno ni gukorwo twi nawe muthenya wa ũmũthĩ nigetha tukumenyithie uria bũrũri wa tinda maria mothe mamathĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ na maria magĩkorwo mamathĩtwo nja itoka cia bũrũri. Mũtaũri tu na njĩra cikono wa mbere wa macari njĩtagwo Ken wa Kraya. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikoretwo igĩaka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, na koguo handũ ha gwaka nyũmba 50,000 rĩu ĩgũkorwo ĩgĩaka nyũmba 200,000 o mwaka. President no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa aruti a wĩra gwĩtĩkĩra kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara yao nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, kuonanio magakorwo makĩgunĩka na nyũmba ici. Kate Muthoni wena riboti ĩno. Ni igongona ria kuruguria waki wa nyumba 2,356 cia thogora wa thĩ itũra-inĩ ria South Sea County-inĩ ya Nairobi rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Waki wa nyumba icio rĩrĩkana gũkorwo na ũguni harĩ gũthondekera Akenya mĩeke 5,000 ya mawĩra na gũkũria biacara cia onjoria a rũhonge rwa ũthondeki wa mĩrango na dirisha. We will create 5,000 employment space vacancies for Kenyans, especially around this area of South Sea. If you look at every unit, it will have not less than 4 doors. So that will be almost more than 10,000 doors, maybe more than 20,000 windows. So this will be a boost to the economy. President ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ kwĩrĩra Akenya atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ĩrĩakaga o mwaka kuma harĩ gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana nĩguo gũtigĩra nĩ kũrĩ na nyũmba cia kũigana Akenya othe arĩa marenda gũkorwo na nyũmba ciao. Tumebadilisha sera kama serikali kwamba tutaongeza nyumba ambazo tutakuwa tunajenga kila mwaka kutoka 50,000 hadi 100,000, na tutaongeza zile nyumba ambazo zinaweza kununuliwa na Wakenya wa mapato ya chini kutoka 1% mpaka 50%. Kuringana na President kĩgĩna gĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara ya aruti wĩra kĩrĩa thirikari yendekithĩtie marengagwo nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gĩtiagĩrĩire kuonekana tarĩ nyongerera ya magoti tondũ arĩa marĩrengagwo mbeca ici nĩ magakorwo makĩgunĩka na nyũmba. The contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru. Hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako ukitoa shilingi moja, yule ambaye ni amekuajiri anatoa shilingi moja. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. President augĩte thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra Akenya a ikĩro ciothe kuma kũrĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara ya igũrũ nginyagia a mĩcara ya thĩ nĩ magĩa na mweke wa gũkorwo na nyũmba ciao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Tunataka tukienda mbele kuwa na nyumba, sio lazima uwe tajiri ndio uwe na nyumba ya kuishi ambayo ni yako. Sio lazima uwe na mapato ya kiwango fulani. Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 5,000 aweze kulipa mortgage hiyo 5,000. Baada ya miaka 10-15 ako na nyumba ambayo ni yake. Gũkinyiria rĩu thirikari ĩrerĩkana kwĩgwatĩra eka makĩria ma 4,000 cia gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
kuri no hotekeku ica ikuhi thogora wa maguta ma ngari lita imwe wongerereke na makiria ma ciringi 12 kuri lita imwe iria ndagio ciringi 190 guthii na iguru. Kiama kia endia a maguta bururi-ini kiugite wona magoti ma wendia wa maguta mongererwo na gicunji kia 8 harĩ 100 ta uria watho wa kimbeca wendekithitie matigũkorwo na wiki tiga kuongerera maguta kana matiganirie wira ucio. Ata uria Harun Njoroge wa Maina arataria mubunge wa Mathira ugite watho ucio no nginya ucenjio icunje iria irahinyiriria muingi. Na wale ambao haja zao misikobali. Riri bunge itanyitwo gucokereria mweri-ini ukite igitanyo gucirira ndereti ya watho wa kimbeca ya mwaka uyu ikundi itiganite cia muingi ithiete na mbere gutetia nyongerera ya magoti iria muingi uragathikirwo ni watho ucio. Kiama kia endia maguta ma ngari bururi-ini nikio kia ica ikuhi gutetia nyongerera ya magoti ma wendia wa indo maria magathikirwo maguta maria marongererwo kuma gicunji kia 8 harĩ 100 kinyagia kia 16 harĩ 100. He ngari imwe ya maguta ya lita 35 ngari iyo irakuwa ina murigo cio wina kindu milioni hakuhi 4 na kindu milioni hakuhi 5 cia maguta. Mundu ucio ungiongerera 8% ya milioni icio 5 ri mundu ucio wongerera makiria ya ciringi 300. Endia ya maguta marauga igoti riri rirarengwo harĩ thumuni iria monaga iri baita yao harĩ lita ya maguta gikiro kia baita iria magathikirwo ni thirikari miaka 4 mihituku. Na kuma hindi iyo cost of living na cost of doing business ithiete iguru 70%. Hindi iyo twagura maguta ciringi 100 rimwe tukigura nginya ite kindu ni ukuririkana no umuthi turagura maguta maya ciringi 180 na ciringi ici 4 heritari nicio urutaga mishara nicio urutaga magoti ma thirikari nicio urutaga thitima nicio urutaga mai nicio urutaga maundu maku mothe maria wikaga. Marateta ati thirikari no irenda endia ya makaneana ciringi 2 harĩ mbeca cia maguta lita kuri ruhonge rwa ungania wa magoti KRA cirĩ igoti ringi. So mundu uyu wa maguta uyu ndira wa maguta akoretwa ahinyiririkite na riu ni gukinya turakinya handu tuona twathie na njira iyo turathie nayo ni ndirauga ti ati kana mundu ni ari hinga ni riu turaria uhoro wa riria tukuhinga kuringana na ithabu riao. Magoti maya magathikwo lita ya maguta ikuongerereka na ciringi 12 hau hakuhi na hau ciringi 12 na lita kuma he ciringi 179 lita ya petrol nuona tuguthie 191 hau nuona riu turarorera ciringi 200. Mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi ona gukiri uguo augite watho ucio ni ugucenjio icunje iria irararaka muingi. Akorwo ni uhoro uyu wa housing fund 3% andu akwa maranjira hau ti hega tondu ti mundu wothe urenda gwakirwo nyumba. Kanyu murenda gwakirwo nyumba no aigua nio maranjira nie ti ndirauga riu manjira hau ti hega ri makerwo handu ha gutinio mbeca icio ri ni tuo voluntary mundu urenda ri aregwo mbeca. Akorwo ni uhoro uyu wa turnover tax irarutwo 1% twarwo 3% makanjira hau naho ri ni hongererwo muno ona keikare uguo 1% na mbeca cikare cirio milioni 1 mundu rathondeka milioni 1 mwaka handu haikorwo cingiri 500. You know, it's a conversation na president witu ni athikagiriria. Handu-ini ha INooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kamiti ya miario ya wiguano ni eheretie uhotekeku wa mihango yayo gukindirwo ni watho wa president na itumi cia ati gwakinya ni mekuhitukia maundu makabatara ucenjia wa katiba maya kuohwo moko ni itua ria igoti itugiru riria riaugire ati president ndangiambiriria kana arathime mutaratara wa gucenjia watho. Ukiri uguo kamiti ino itigitwo na matua meri gutabania miario ino rungu rwa mihaka ya bunge kana wedi mwega wa president William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Waweru wa Nyambura ni woharirie riboti ino. Thutha wa andiki a kamiti ya wiguano guthondeka muthingi wa utungata wayo kuringana na mendekithia maria marahitukirio ni amemba, mihango ya kamiti ino ni itacukitie ikinya ringi tondu riu ina gicunji kia mawatho na mikana ya utungata wao makiambiriria wira uyu. We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order. Kiria gitaiguithanirio riu ni njira iria karumirirwo gukinyaniria mubango uyu.
Amemba kamĩtĩ ĩno mararĩ na matua matatũ, no nĩ meheretie ũhotekeku wa gwĩtĩkĩra wĩra wao ũkindĩrwo na kĩrore gĩa president. Ũũ nĩ tondũ mahĩtũkia maũndũ magabatara ũcenjia wa watho, itua rĩa igoti tũgĩru cira-inĩ wa BBI rĩa atĩ president ndangĩambĩrĩria kana arathime itanya rĩa gũcenjia gatiba rĩgacoka thutha kũmarĩa. Igũrũ rĩa ũguo, Azimio ĩgũbatarĩkana kwamba gũtambũra William Ruto ta president, kamĩtĩ ĩno ĩngĩkayũkia barabara ĩno. Rĩu kamĩtĩ ya ũiguano ĩtigĩtwo na matua merĩ, rĩa mbere arĩ gwĩtĩkĩra kũgerera mbunge, kũrĩa thirikari ĩna ũingĩ wa namba, makĩria thutha wa arĩa mathurirwo na ciama cia Azimio gũthamia wĩhokeku wao wa ũteti. Itua rĩa kerĩ nĩ kwĩhocia harĩ wendi mwega wa ũteti gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work. Amemba kamĩtĩ ĩno no marĩkĩtie kũiguithanĩria atĩ mena thikũ 60 cia kũhinyia maũndũ matano marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrenda matangĩkĩrwo na maũndũ mangĩ 7 marĩa mwena wa thirikari ũrenda metherwo kĩhonia, no thikũ ici ikambĩrĩria gũturũka wona matheria kana mekũhũthĩra barabara ya mbunge kana mehocie harĩ wendi mwega wa ũteti wa president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. It is important that all stakeholders are involved in this process, and therefore we want to exude confidence that by the end of Monday we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks, and we will announce that to the nation on Monday. Amemba a kamĩtĩ ĩno maroiga atĩ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ kũiguithanĩria igũrũ rĩa njĩra cia gũkinyanĩria mĩario ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ. Kũiguithania maũndũ matano marĩa matemanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio na 7 marĩa maigĩrĩirwo metha-inĩ nĩ thirikari nĩho kĩbarũa kĩrĩ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari cia mabũrũri ma Kenya, Somalia na Ethiopia nĩ irugũrĩtie tabarĩra ya amwe ya kũgacĩrithia thayũ ũrũmwe hamwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya matatũ. Mũcemanio-inĩ mũnene ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki na arũgamĩrĩri kuma Somalia na Ethiopia, atongoria aya maiguanĩire kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũtoi na biacara cia ngungo. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Ngeretha rungu rwa ngirimiti ya ũgitĩri gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha. Munini wa president Rigathi Gachagua na faruthi wa Ngeretha Jane Marriott hamwe na maminista a ũgitĩri kuma Kenya, Somalia na Ethiopia magomanĩte kaunti-inĩ ya Mandera kũrugũria mũbango wa hamwe wa kũiga ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya. You don't just share a common border. Your communities living together are bound by a shared history and a shared destiny. You have numerous challenges together: drought, resource conflicts, armed proliferation, terrorism. But you also have so much that is good and positive together, and it is that we want this programme to help bring on. That project will go a long way in improving stability, peace, resilience, and empowerment of communities for our countries. Mamwe ma mathĩna manene marĩa makoretwo mang'etheire ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya nĩ hamwe na ũtoi na biacara cia ngungo. We have had significant threats related to terrorism in this area and other serious crimes. Kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya Kenya, Somalia na Ethiopia nĩ ikinya rĩgũteithia hanene harĩ gũkũria mĩhang'o ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya. This cross-border project will enhance peace and stability and strengthen socio-economic dynamics in the border areas among the three countries, Kenya, Somalia, and Ethiopia. Ithenya-inĩ rĩake mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte mũbango ũyũ nĩ wa bata mũno harĩ kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ maya. A stable Somalia, a stable Ethiopia contributes immensely to the stability of Kenya. Any eruption, any disruption of peace in our neighboring states has serious ramifications to our own stability.
Mũbango ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Ngeretha rungu rwa ũiguano mwerũ ũrĩa wĩkĩranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri ũyũ na bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera INooro TV tũtekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. When you've gotta go, go for Neptune, the softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored. Wathe wakwa ni wa kuguru kwa left, no wathe uyu wakwa ndigiriirie ku achieve thiini wa muturire wakwa tondu ni ndi family ndi nyina wa ciana ithatu na ni mathomaga na amwe ni nie thomithitie ona hatari guteithiririo. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Tikafagara. Nina ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Hello? Taturete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na nyina ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura brot na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Namo mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Royal Town Grid Towers na utohorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macirire campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka
Kawangware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Urugire gima na kabici niki. Runa ndaruga kindu kega na ni undakarire ri. Wathe wakwa witagwo physical disability ni kuguru kwa left ni kuo kwina thina. We ni wanyita ni ndinanyita ona nie hatiri undu ndiranyita icio irio ithuĩ nĩ twĩkĩrire firifiri kũngĩthia atĩ andũ maciendi. Orege ne twacokereria ekwirwo ajuragano ya muonjoria Monica Kimani, Jackie Maribe na Joseph Irogo nimekinyetie mbere ya igoti gwitetera. Ekwirwo acio mekinyetie mbere ya mucirithania Grace Nzioka ere magikana gukorwo mahutanetie na njuragano iyo mwaka wa 2018. No na thutha wa gutariria kuria ari muthenya ucio Maribe ndanorio ciuria ni igoti tonda no amwihuto toria wajiko wa Kimani anatariria. Muhuri biacara Monica Kimani oragirwo mwaka-inĩ wa 2018 nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga itũra-inĩ rĩa Kilimani, kaunti ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo Kimani arĩ mwonjoria mũciĩ-inĩ wa Juba bũrũri-inĩ wa South Sudan na oragirwo thutha wake gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ekwĩrwo anene a ngero ĩyo marĩ Joseph Irogo na Jackie Maribe. Muthenya wa kana wa kiumia gĩa kerĩ na mweri wa gatano ekwirwo makinyete igoti-inĩ na kuheo mweke wa gwitetera thutha wa igoti kwĩtũkia atĩ marĩ na cira wa gũcokia njuragano-inĩ ya Monica. Irogo no ohetwo mweke wa mbere wa gũcokia ciũria cia kũrĩa arĩ na arĩa arĩ na ũtukũ wa Monica kũragwo. Ũmwe wa indo iria Irogo acukagĩrwo arĩ nacio mũthenya ũcio nĩ mũcinga, no erĩte igoti atĩ ndwarĩ wake ĩndĩ anetwo nĩ mũrata wao ũrĩa mariganĩtie nyũmba kũrĩa maikaraga. I had forgotten that I had Brian's gun. I'll come to it over Brian. And it went off. What do you mean by it went off? The gun went off and while I was removing my things, I didn't know that I had already kept it there because we normally don't put firearms in the house. We kind of don't have. Then what happened to it? So it went off and it hit me. Where did it hit you? On my chest, on my far left. So before I realized what was happening, I woke up and went to the neighbor and I knocked. Who is the neighbor you were talking about? Brian now. When I went and knocked, I told Brian what you left. It was not on safety. Na uria mwena wa thitango temanĩtie ũkĩũria ciũria nĩ mbica cia ngari kũrĩa guothe Irogo ageraga ũtukũ ũcio akĩũrio kana thakame yarĩ gĩbara-inĩ nĩ ya Monica. I would wish to confirm that the motor vehicle KCA 031E was mine. And I used it whenever I went to work or was picked from work by the first accused. Erĩte igoti atĩ thakame ĩyo yarĩ yake thutha wa kwĩratha gĩthũri kĩmahĩtia akĩruta indo ciake nyũmba-inĩ ya Jackie thutha wa kũgĩa na njokanĩrio. Ingĩ wa ciũria iria mwĩkũĩrwo ũyũ acoketie nĩ gũcenjia nguo iria erĩkanĩte arĩ nacio mũkawa-inĩ wa Roadhouse ũrĩa oigĩte etereire mwendwa wake Jackie Maribe oima wĩra ceceni-inĩ ya Citizen TV na gũcoka kuoneka acenjetie na gwĩkĩra kanjũ mathaa manini thutha ũcio. The investigating officer rather. He said that you look alike? He said it was me. Oimagarĩtio nĩ wakiri wake Kitwa Kigen Jackie Maribe erĩte igoti we gũtirĩ maũndũ oĩ igũrũ rĩgiĩ kũragwo kwa Monica no agatarĩria kũrĩa arĩ mũthenya ũcio. And as my phone was off, he had contacted Monica Kirago. I called the first accused using Monica's phone, Monica Kirago, and informed him that I was going to Westlands
to Club 4040 in the company of Juju, Chelangat Ruto, and Anita Thumbi, former Governor Mike Sonko and his entourage. Jackie Danorio ciuria ni igoti tondu ndanoya mwihitwa wa gucicokia. Gatiba ya bururi ni itikiritie mundu kuoya mwihitwa kana kwaga. Igoti riugite ati aya eri magathomerwo mahitie mao tariki 26 mweri wa gatandatu twerekeire. Ngiribotera INooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, The offense you committed is looking too beautiful. you've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487 *3#. When you've gotta go, go for Neptune. The softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niki, ndure morio wakwa. Eni, ndugetwe muge hari ni. Ni sorry muno. Ugeka maria ndirakwira. Ni ngwika. Ndirona ta Njomo areciria undu. Undu uriko? Ni tareciria he undu toy wale. Ni akwire tiga kwihe stress. Kumari wagikoro murenda tushindane. Ni ndihariirie. Twithe turicindanaga o mwenda. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products.
Ehi ni weiguite ciigie Kenya Airlift Program, mubango uria uteithagiriria arutwo a guku Kenya gwika kothi itiganite cia masters kuria USA. Niguo wetikirike no muhaka ukorwo na second class division hari undergraduate major o yothe. Kwiyandikithia cerera rurenda rwitu www.kenyaairliftprogram.com kana uhure thimu 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Orege tugacokereria na riu tuthie nginya kuria iharo-ini. Mbĩtĩka ya Mashemeji Derby ya 95 igathakwo kiumia. Ngucanio gatagatĩ ga timu ya Gor Mahia na AFC Leopards nĩyo ĩrĩ igweta inene gũkũ bũrũri-inĩ. Gor Mahia ikanyita ugeni AFC kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kwambĩrĩria thaa kenda cia mĩaraho na mashabiki makariha ciringi 500 gũikara itĩ-inĩ cia ageni na ciringi 200 gũikara itĩ-inĩ itarĩ maburi. Mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya gĩkombe kĩnene bũrũri-inĩ Gor Mahia irehetwo mahenya nĩ Tusker FC, timu ici igĩrĩ igĩtigana na pointi igĩrĩ tu. Well, we know it's another huge game for us. In terms of it being the derby itself, we know it sits sort of in a unique position within Kenyan and East African football, but also in the context of the season. You know, we've got 5 games remaining. We're sitting top of the league, and you know we're in a real battle with Tusker, you know, for the league title. So, you know, any game is big at this stage of the season. I think sisi kama team tumekuwa na form poa na tuko hapo juu ya games tumeshinda, zingine tumepiga draw, na I think hiyo ndio itatupea moral kwenda kwa hiyo derby. For me, this game is it's a game just to prepare the semi-final. So Gor Mahia or any other team, the most important is to prepare the team and the players for the semi-finals against Homeboys. That's the most important. That's why, you know, I made some change the last game. We played in a different organization, and we will make this kind of thing against Gor as well, with a different organization, with a different lineup. Wa ihenya rĩa half marathon ya One America muciĩ wa Indianapolis bũrũri-inĩ wa America nĩwe Panuel Mkungo nĩ acokereirie bũrũri-inĩ na akamũkĩrwo na andũ hiũ na gĩkeno kĩharo-inĩ kĩarege kĩa Jomo Kenyatta. Mkungo ateng'eririe ihenya rĩa nuthu marathon na ithaa rĩmwe ndagĩka 1 na sekondi 44 na agĩcangarara thutha wa kũhutia karũrigi ka ũhotani arĩ wa mbere. Na kuongerera cama ũhotani wake, Mkungo nĩ arabunjire rekodi ihenya rĩrĩa na aragĩa ĩngĩ njerũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akũngũĩrwo maita merĩ. Na dakika 1 na sekunde 44. Mungu ndo amenifikisha mahali pale. Alafu na support ya watu wenye ambao ni support, coach wangu, wakimbiaji wenzangu na kiongozi wana Mwashako mwenye ambao ako mbele yangu leo hapa. So ni support ya kutoka kwa watu wengi niposa nimeweza kufanya vizuri kule Marekani. Kabisa, unajua mimi nimekuwa nikifanya mazoezi kule Eldoret. Na plani yetu yenye ambayo ilikuwepo ni plani ya kuweza kufanya marathon yenye ambayo tunategemea kufanya mwezi wa 6. So hiyo ilikuwa ni katikati ya mazoezi yenye ambayo tumekuwa tukifanya, kwa hivyo hiyo ni preparation, na ile preparation nimeweza kufanya kule Marekani. Nina uhakika kabisa niko tayari kufanya vizuri katika mbio yenye ambayo inayokuja mwezi wa 6 tarehe 17 kule Marekani. Na gwena hautari ho tunatirihira mutambuko itu wa INooro Hwainĩ. Na turirikanie murori witu ati muthe ni muthenya wa ng'ano cia nduthi kana muthenya wa nduthi diaries. Oho muthe ni muthenya wa thimo Thursday. Koguo tugekire kotemani wona cie handa thaa 3 mutorito na njira ya ciiko ni wa Ngari wa Macharia, ni njitagwo Jabi wa Njau. Getwo Ken wa Kurai.